Maita matandatũ rĩu maseneta matirĩ maraiguanĩra mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka kũgaya ciringi birioni 316 kũrĩ thirikari cia kauntĩ rĩrĩ mweri mũgima ũthirĩte mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2020 2021. Mũtaratara ũrĩa ũrarĩrĩrio ũbatiĩ kũhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtano ya kĩgĩna. Maseneta mamwe marenda kĩgĩna kĩgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ na angĩ makĩendekithia ũgayania ũyũ wa mbeca ũthingate wariĩ wa kauntĩ. Ngucanio ĩno ĩrurumũrĩte ndereti kuma kona ciothe cia bũrũri na itua rĩa mũthia rĩrĩ na mbunge ya Senate ĩrĩa ĩrarĩrĩirie gĩikaro kĩngĩ mũthenya wa kerĩ. Mũmbunge wa Kapseret nĩwe Oscar Sudi augĩte nĩ wega mbeca ici igayanio ũndũ ũrĩa andũ matũire mahinyĩrĩrĩkĩte magũteithĩka. Haitawezekana tunyang'anye mtu ya Mandera pesa tulete ikuje Nandi. It is not fair. Mukae chini, ile wako nayo yenye wamekuwa wakipata wazidi kupata, mtafute namna ingine ya kuongeza pesa kwa watu wengine, lakini tusinyang'anye ndugu zetu pesa. Hiyo mimi naomba kwa heshima. Na kama Uhuru Kenyatta ameshindwa kukaa chini na nyinyi na kupanga hiyo ukarabati, hata mnitafute, hiyo haiwezi kunishinda, kwa sababu mimi najua shida yenye tuko nayo Kenya hii ni leadership. Kũringana na mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri, ndundu ya Senate ĩharagarĩtio nĩ ũtongoria wa ciama ũrĩa augĩte ũkoretwo ũkĩenda maũndũ mekwo na gĩthũri. Three arms of the government. Ya kwanza executive, judiciary na parliament, si ndio? Wameua bunge moja ni executive, wameua judiciary, sasa imebaki moja peke yake ile ya kudictate. Mpaka mimi nikiongea saa hii nakuta bunduki yangu imeenda, security sina. Kwani nimekufa tangu siku hiyo? Utasikiaje ukinyang'anya mtu kama Mturkana wenye bado kwao wanatembea uchi? Mimi naomba senators wetu kwa heshima sana, mkae chini, mtafute formula ingine. Ateti aya mararagia marĩ Gĩthumo gĩikaro-inĩ kĩa andũ ethĩ arĩa moigĩte maranyita mbaru itanya rĩa mũnini wa President William Ruto gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Nĩmorĩtie mũingĩ kũnyũrũria ateti arĩa maramagayania na njĩra ya kũhunjia ũteti wa mwĩyendo handũ ha ũteti wa kũguna mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Kama si muhindi.